Nilikuwa naitaka saa hii. Nilikuwa nataka ile gari yake ya puda. Nani mwingine hapa kwani wako na puda? Si yupi? Anaweza patikana dakika hii. Mwambie. Hebu ngoja kidogo. Ngedineti. Nataka mudhulithite kwa. Yes. Eli. Ndio. Jambo. Mko salama? Niko poa? Yes. Kuma kwirikana? Niguo. Nie ndirigwa gicokere Ngai ngatho. Niguo. Ona gukinyia nuthu ya mwaka no kambirie mwaka ungiri. Atari tha cia Ngai. That's true. Tikwirutanĩria. Tikumenya kumbuka. Niguo. Umenye nironire ingikire ya kumbuka niraregera erauga ndiguthi. Kora twikire nando na horo ciru nario muno. Ora humbirirwo guo. And you see it has the experts tondu irakuwa the kiria. The who is who. This is a serious to mahinda maritu muno. Mahinda utangihota go predict rucio. Tondu hau hatina korwo hehega. Koguo ithuĩ kuombokio ri gukinya thĩ ri atarĩ tha cia Ngai. Nakwa nĩ tha cia Not Ngai. having the best pilot. Tondu nĩ ũkora nginya the best pilot nĩ moetwo nĩguo matwarwo kũrĩa. No nĩ handũ cirapakĩtwo tarĩ mĩtoka. Ndĩrona itonga igetahĩra. Ndakwĩra. Koguo tũragatha Ngai. Nĩguo. Ona nĩ Monday mũthenya wa ũmũthĩ. Ira warĩ mũthenya wa kanitha. Turagithie kanitha turakĩhunjĩrio. Yes. Na twacokere mawĩra-inĩ maitũ tondu naguo gũtuĩkĩte nakĩo wana mwarĩkia kũhunjĩrio rĩ nĩũka kũ implement wĩtĩkio ũcio rĩu tuoe wĩtĩkio ũcio ũko implement nĩguo ũthiĩ ũrutithie wĩra tondũ nake Ngai nĩ athũire kĩgũta na ningĩ no nginya gũtuĩkaga ũndũ ũtarĩ ciĩko rĩ nĩ mũkuo wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuo ndakwĩra na ũmenye kanitha nĩ mũthenya ũmwe tu nĩ kũrĩ andũ makoraga mauga rĩu niĩ ndikwamba tondũ tũrahunjĩrio twĩrwo mundu wothe nĩ egũtonga reke ngome gũtithiaga ũguo nĩ ũrutithia ciugo icio wĩra wiki ng'ima ũgoka testify Sunday ĩno ĩni no ũmenye nake Ngai erire ciana ciake cia mbere ciarĩtwo mbere wa meri atĩrĩrĩ ũmenye mũrĩrĩaga kuma kĩ tĩri-inĩ ũcio thigino yanyu nĩ tĩri-inĩ ũcio na ithuĩ tũkĩra gũkũ tĩri-inĩ tondũ naguo ũhoro wĩgiĩ tĩri barũthi nĩtwaragia maũndũ megiĩ tĩri na maũndũ megiĩ tĩri nĩ ũrĩ maũndũ maingĩ mũno na nĩtwĩraga andũ tĩri nĩ ũkorwo kuĩte kĩrathimo ro hamwe na kĩrumi na nĩtwĩraga andũ kamũira ũyũ Jesũ ciĩte na tĩri rĩ ũnamba ũkinya kũhoya tĩri ũcio nĩgetha na ũkahoyagĩra nginya andũ anyu nĩgetha nao magetĩkagĩrwo nĩ tĩri nĩgetha indo iria mwagetha rĩ ati mwakenagĩra nĩkĩ ngwĩre ti ũndũ mwega ta kũhandaga irio mwacoka mbembe icio mwaciendia mũkarehaga mbiru It's very very bad. So turagatha Ngai na njoe ngucokere ngatho no kamwe gaka then erori othe abarothi wa Thao TV nĩ ũndũ wa kwamũkĩra niĩ ndĩtagwo Fred Kahora director Golden Dream Land and Properties Limited ithuĩ twendagia ng'ũndũ kũgerera channel ĩno ya abarothi wa Thao TV other than gũkorwo arĩ thĩinĩ wa charity mahinda-inĩ maingĩ agatuonera kamweke nĩ njugaga nĩ gwĩtĩkĩrĩka nĩ favor nene mũno kuma kũrĩ Ngai tondũ ona kũrĩ andũ aingĩ mũno endia mĩgũnda ona gũka nginya hau project tũrambĩrĩria hau ikinyĩte rĩ akĩrĩ tha cia Ngai barothi athakĩre kũrutanĩria kuga atĩ barothi you have now the best child nĩ tha cia Ngai tũtũme tũkorwo tũrĩ haha ndĩragatha Ngai ndĩramũcokeria ngatho ona nĩ wakuona mũthenya ũmũthĩ twambirie na mbura ona kariũa nĩ gagĩũka ndakwĩra no Ngai maũndũ mothe na by mbura ya gũkũ yuraga exactly gĩthaa kĩrĩa tũkinyaga tũkũingĩra live nĩguo yuraga no rĩu nĩ twambire kũhurũka kidogo rĩ yurire twĩ hau na yagĩkĩa ũndũ ũngĩ wa mwanya barothi rĩ nĩ ũkorwo atĩ people are still investing ona kuna economical crisis thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya tondũ ithuĩ tũoperataga na economy ya matu-inĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũmenya timing na seasons cia Ngai nĩ ũndũ kĩ tũtingĩkoma tarĩu haha twĩ na ndandi haha who is also an investor ũkire kuona indo ciake na mahinda-inĩ maya kuna economic crisis rĩ na ithuĩ tũkaiga atĩ tũkũoperate hĩndĩ ĩyo tondũ tũtingĩkoma tuge thĩ nginya magacagũrwo tũkome rĩu nĩ ũndũ wa andũ arĩa marahoya iti na nĩ wĩra marahoya thutha mweri wa gatatu tukamona rĩngĩ no megũcoka macoko mathiĩ kũrĩa mbunge tukamona 2026 magĩtũhoya kura ingĩ magĩtwĩra nĩ mwamenya nĩ njĩkĩte na arĩa tũgĩkwĩra no mendekaga ũguo magĩkanire ciugo icio ona njikanĩro ya mĩario ĩrĩa ĩrĩ kuo rĩ ĩtigĩtie thikũ 35 ĩkorwo ĩkĩinĩkĩrĩra koguo
Tumocokere gatho inyuothe mugithĩtie hamwe na Golden Dreamland Properties Limited, Amana Gardens. Tumurege wa mwatura murathimete atura mwikite wega atura twanete na inyu na mutikanage tondu wa gwitikira especially omenye ni kihindi ni gya kuiga thukuru omena ugu mwakoretwo na tamu inya. The only medra imagine ati fees ni rathirire ngamaka juice dia ai kaundu ko gatira kanyi kirona gatira kanyi kirona hani no riri na no nginya minister igananie mwaka ucio nigetha next year tucokererie nomo no kae tu ni hinyiririku tuthio tira kukiaria horo wa corona kiuria kae tu ni hinyiririku tuingira system ine ri ari corona ni toriganwo ni ru completely no ni gundu riri kae tu ni hinyiririku ria wika tamunya ari ko turathi let me tell you no urahanyukio ni ke muhuko oguo niguo minister arenda next year mundu wothe akorwo comfortable no e minister na gathire kama fuku ha do you know no hano kire turahota kuruta wira na ihenya muri mona nuthu no turakiruta wira na ihenya na ithui umenya riu ni urabindwo ethe mwori ndrongerereka that's now they are fortunate ni kunyiha manyihetie mahinda ona taguo takiri uwi atiriri no githurano gia Kenya ni kirite dance ya tugathurana hakuhi mweri mugima riu ona igota kire mundu uwi kana ningi no iguhutia githomo by the way atira no turahoya Ngai muno nigetha ithu tweta andu aria moka kwiyethera ri Ngai turamuthaitha muno ithurano giko ki 1 tumiritie sagurone gitarwo mutikire wanja kwa athie uthira gigoria wanja kwa ne kihuhukanio kazi gane guthukia kure wanja kwa reke tuga tiri no tu reke gwire no ka tu kinyinde thiko tutikite thiko thatu tukite kwithano tutikite thata fai wanja kwa ndoka muigwa ringi wanja kwa ukithire ndo akihuhukanio fulani no nginya kihatuke na ngitikite wanja kwa kihindini riku but let me tell you Farod and you shall tell me 5 days to election you shall never hear about Wajakoya and you shall tell me irona ha tondu reke gwire uge wa Ngai ni muthuranire naguo na ndu tondu hinyiririe muno na andu ni mathaithanite muno na andu ni mathaithite Ngai muno ati mothe twakuhe githurano iki please nitugakiumira ri na ugakiumira nitugakiumira ri no ndukareke turuga face iyo tondu andu no meguthira be kuhinyirira kana ke kwira undu umwe Farothi kiriro kiria Ngai ratugana kio thiko ici Ngai gitira bururi ni Ngai tuhe mutu you see the prayer needs ile siri they see is not about the wants, it's about the needs ati mundu rahoya oi mothe niteithia na ndirodia beriganiro abe muhaicera biacara kidogo aldaka hetokire hamori thano rimu mahoya mari kuo onake muraike wake ndari ready guthira ke amukira mahoya macio asa ni maingi muno by the way ni undu wa economical crisis and God is going to restore the for Ruito na reke go twarirwo atiriri muthenya baira arithaini ati we are muri namba mugwanja number of perfection whatever you have lost before in those 6 months in the times of corona God is going to restore it in this month from this month andu meko enjoy gifeva kiho grace iho andu meko enjoy matunda meho andu maririaga oguo makarigwo ati mwathani nowe ona kwina ngaragu oguo uraigua mundu ndina mutu ndirarari ona wina goro na uragurika ona wina goro na uragurika tondu perfection kuga perfection kuga tiriri ni undu ukarugama uga perfect uguo karugama uguo ati ona kuna kihuka ni uguo undu ucio karugama ati kiria kirareho kieherie undu mwega ri Ngai oka akaumirira uguo na njira ciake ri ni hindiria Ngai ria kuyonania ri ni hindiria Ngai ria gwikira andu ake ciama na nikirona andu nginya no maragura andu to ndirona haria mafu ikinyite tha ici You're talking of the next 15 plots. Yes. Out of 68. Just the other day. What you think, guy? In the terms of the same. Nikyo gairi Isaka. Hada ona kwena riwa. Hada ona kwena ke? Nemenya no yakugetha. Yes, actually agathira 100 folds. Ati agathira maita igana kwa igana. Uguo ni kuga ati tha ciake ciro hamwe na ithuĩ no ni kuri arĩa mekumwĩtĩkia na arĩa megũthira mbere kũmũhoka ona gũtirĩ mũndũ ũrĩa wamũhoka atuĩka kũmũtigania. Oh yes. Good, baba itu geitheka. Muno. Thank you ni gwitikira gutucerera muthenya wa umuthi. Na ino ndaigua twathie twaria twamenyana. Ndaigua twaria twamenyana. Na corona ndio igwitu. Na nginya nja. Ndeke ngwire ndukanehithe. Ni mubango wa Ngai ucio tiwitu. Ikatwira kwa tiriri ndukanageria kwihitha tondu hota guthie handu icie wihithite muno taigi ukanjaga kanyumba hande ciegete no ni guku ana kuu ugora andu ake makuwe jirani magwira brother kwanyu akiri kwanyu na woria kwangania umenyekanire riu ri ndwambe tugeithie babai ini tugeithie nigetha riri ugitukaribisha to ndaigua we wi muikari wa guku coast ndarohuo good. Yes, jambo.
Tuthiage Ken ndaigua githwari guku keria ri keingirire ni kira challenge gitu. Karibu sana. Asante sana. Yes. Kwa maretwa jitagwo Matthew Mwangi Gitau. Matthew Mwangi Gitau. Na ndirega kuigua mundu retwo Matthew na no me riu ni ritwa ria goro. By the way, we no ta ina ritwa ria Bible ni ha, by the way. Ni ndu ndi Isaac. No, man, do you know? Frederick means a king. No, you got a king, no, it's a Bible. It means a ruler, a king. Where is a meaning that? Isaac. Take a laughter. Isaac ri ndigwire handu hangi tureka fundraising yake na mundu igareke arute Isaac wake mundu ra mutura Isaac ni igongona nikio ndi sacrifice agira andu ana mutimenyaga. Amen. Yes. Amen. I do sacrifice a lot nigetha matigirire ni mona kanyamu na kanyamu genuine nikio ndi hothaga ni undu wa maundu makwa ma charity. In fact andu amaguo ni kumenya initially uti wira wakwa wa kwendia migunda ngira kwendia migunda no wakahura. All what I do is to be a link between buyer and seller. Tondu ni nguhota kumenya mundu mwega. This guy has been in media. Exactly. Koretwo video ni ari Gikuyu TV na ni ngoretwo radio ita Kigosho FM. Tukinyithana tukirana atiriri turatangathaga migunda guku radio ini ya andu maratunya andu. Tukiona atiriri let's be the change iri andu marenda kuona. So that's why we how no twambiriria gikora ndi maundu ni makwa ma charity akinjira andu aya maikagiriria project cia kuri. Ndu marehetwo menderie migunda na ithu tie kimatunya tu ni okinjui. Riu twambiririe uguo tario ithero. Umuthi uyu ngwiciria twina list nene matu ni tumendeirie more than 8 projects. Matu koguo ndio atombanĩire nao tene ukiria ngĩ maratumenyere guku Amana Gardens and we thank God for that. Kumwira ngeraga awatiriri ati ino nĩ mo project iria nini muno twaneka. In fact tweka project ya Brot 68 ngwiciria ria twekete nini ari ya 80 something it is something tuona iria ngai undu-ini ucio no mene hindi ni ria corona ndadi by the way twendia na corona mwanzo kena ujasira weteke ucio ri kathe kuona ngai na mundu ngi YouTube ri no mundu ngi YouTube ni kuona taito tuheanire over 600 tariki 18 last December year okay koguo ithu twa kuri andu mathegea na corona kuri andu ngai ire oguo na corona ona kuri ukuritu kuri andu moigaga ni monete ngai natia tene mask twakiendirie ati tukiuge ati riu tu ni cia kiguragwo muno ati nicio cia gituikirie mbere koguo ithu na ithu turakugeithia ngai ucio tondu riu tona no mutikitie ithu turi ngai munene. Yes, karibu sana. Asante sana. Karibuni Pwani, karibuni Malindi. Yes. Mimi ni mkaaji wa hapa siku zote. Nimefanya kazi hapa Mombasa particularly kazi ya hotel hospitality industry na nimekuwa hapa kuanzia mwaka wa 80. Kwa hivyo experience yangu no horera muciari ndamurie kana ni ajiciragia hindi tondu 1980 but I've been on and off kuma ite kinya 85 ndambiriirie ndaruta wira wa tour guide kana tour leader tondu ndathomete lugha ya Kijerumani ite kinya 85 ite kinya 85 ndio nginya ciere komatire mbaya thugunda koguo thutha ucio niguo ndacokire ngithii hotel school ngithii utalii Nairobi ngika kosi nini ngicoka ngitumwo Ruraya ngithii kundu gwitagwo Luxembourg gwika specialized executive hotel management ngikara ku mwaka mumwe ngicoka from then I have been a hotel manager ngitiga wira wa tour guiding ngicoka mwena wa actual hotel main hotel industry na nigikoretwo ndi Mombasa Nairobi na ngakorwo ndi Dar es Salaam manage mikawa. So how did you came here? Woku jukite through invitation twaria na mutumia wakwa the other day uria wi kuria US yes ni oranjirire ni agetire through to this company which is selling these Amana properties na kijira
interested na broti igiri riu arakihe namba cia director na arakihe namba cia barothi arakijira get in touch niguo tubange thabari ya guka kuona broti cio haria iri Malindi. Wow, tutanoka hau ri Mombatha kuo kwenyewe ri ni wira wonire ri Mombatha yenyewe ri tondu na uma kundu gwetagwo Ukunda ndaceraga muno Mombatha na ndaceraga through my elder brother who was in the tourism industry. My elder brother akoretwo guku kuma early 70s around 73 koguo ndarikia ndahinga cukuru ni anjira ajuke ndimucerere tuikaranganie koguo that's how I came to like Mombasa from 1975 from 1975 na ndagiceraga muno goka holiday gacoka ona hindi no mutigaire Kenyatta aguka gukua ri ndari Mombatha na twathite kumucerera State House. Okay. Hindi yo. Okay. And okay, gwa mundu kugwa ginya ari ku hindi ya Kenyatta ri onete kiria cio thirikari cio negwa ni kirathimo kia Ngai icio ni tha cia Ngai ni tha cia Ngai na ndikiuga ati ni kuria ndikire mwega muno no ni Amana na wendo wa Ngai. Wow. No your brother ni akomentire tondu ndaigua ta ambite kuruta wira wa tourism. He was my main mentor. Okay. Tondu nake ri wira uria arutaga ni wira ucio wa kiria wa ku deal na tourists kuma guide kinya agithie na mbere na wira ucio kinya agituika promoted to the managing director of the company. Wow, okay. And here you are. Na ndungikura ndikurite ni wanaragire gukura ni kirathimo ndwe twaria andu araginyo haitoja twathia andu araginyo haitoja na ndakiuga githie ndu makomoaine tondu ajirimite Murang'a na twagitwara no gwo twatwarana ndakora ni guthoma thomaga na twathomaga na John Wakahiu Kiro. He was my classmate. Na muthuri wikaine muno kuria gwitu bari ya Kiro ni yo wikaine na nene muno na mundu influential muno ndari muceri muci muno na ni ndari muceri kangari muno. Wow, that's good. Ni ndari Karinga ndingiagire aya yani no imagine Karinga ni obroti iria muthe wakwa ni atuma nguo ihinda inene muno Karinga ona tokoro ko anatumirwo nguo Karinga ni wabundi ule uikaine ihinda inene muno makiria Karinga bakti nda amurehire live haha ndahurwo ni andu me Germany andu me UK andu anatumira nguo imagine ni ndathekaga ngija he ange mahoire namba ciake mamuonete moe mamutigire Karinga riu hindi tutiakire twana tunini muno riu andu moimaga ukuraya eni na thiko tigacokuga ndakuria tigacokuga andu mumakora tiri wake utugagete ndakuria tingiririkana kioro thiko ici ni kirenjo ni septic ni septic uguo gitirathie kuraya to ria tigwa ituikaga ati yejagwo soak pit anyway karibu sana Mr. Matthew ni twakena muno wambere ni twanyiha tondu uka kuonera mutumia waku broti na yumo ihinda riega muno ria kwaria nawe tondu ni kurikia turarikia project ino na ona riguci kwi mundu ngiukite site visit gutire infaktio nawe woka ni gukorwo ati within the ni ukuhiriirie Malindi tondu ukiria guku coast haria Ukunda no riu ndeci ni uritaite tondu riu rutite wira ihinda inene ndingihota ku retire. I'm still available. I'm a consultant. Ni ngoretwo thiini wa management ya hoteli ihinda iraya koguo tari ugikorwo na project yaku urenda ku develop to do with the hotel industry either ni mukawa ugurite mukuru urenda ku renovate kana ni mukawa mweru urenda gwika kiria opening you can involve me in the setup. Urenda kuga andu amarerore haha tondu ingi matina magituria ati no mende kuiga mukawa mangiiga ha ndaigua tuoka haha wanjira atiriri nona mundu angiaka wa mitandu ndauga atiriri mundu angiaka ngorofa imwe tu haha ri anywhere ukorwo wina sea view sea view ukorwo wina sea view urona iria ni ryo riri ta we beach reke maiguire uguo tu ringi maigua ta turakuka information no na unaona highway ni weno
It's a wonderful. Na wagenia ni kunjira ati you have even the information yet barabara ino ni raramio. Ni kwaramio. Na nima ni ndariga go barabara ino iko ni thiete ramuri. Ni koragwo ijeke muno. So ni guci yaramio kinyanyitana riu na Lamu Port icoke thie kinya Isiolo. Riu kuma Isiolo uri gathie riu mwena wa Ethiopia niguo yambate riu yambatite kinya Egypt. Wow. So it's a World Bank project. It's funded actually. Thirikari ya Kenya it act just as a link. But the funding is from World Bank. Wow. Okay. That's good. Neguthie riu enyitane na Dar es Salaam ithie kinya Cape Town, South Africa. Irathi kinya South Africa. Friend of Cape Town zao. By the he mundu raguria wi Cape Town. Na ndacokire kumenya ni wagwito Kinyona. Imagine. It's a small world. Ndakwira magai. It's a small world. Na nĩarangenitwo nĩ promoter andu a Kenya muno. Nĩ ndakuri no uretete mwanake uyu gwitwo na itekei makaine ku. Ire uronete makiuma ate mathi kuina ku ri no ama invite kuria. Na undu wa ungenagia na mugikuyu ri. Twiragwo ni turi uiru na ndio na tatu uiru tondu ri. Aiko bio ni arona ciana cio ikiina Kenya agacigucia ithie cina kuria ri. Niguo cio mundu urenda bururi wake na akenda ginya ruriri. Yeni nakwenda kumagara. Yendaga andu arenge mandanduke. That is it. Uguna that's our spirit. Na ke ngwira ona weja bururi. Gutiri kindu gikina gite mundu wa kuigua ruthiomi rwo. Akali gikuyu. We. Ukenaga muno. You can do anything. Yes, to bring that person close. Yes. Yes. Ni horo mwega. So Mr. Matthew, now that no wakinya site, no twende wiri andu aya Amana Gardens ihana atia kuringana na uria we wamiona ningi no wego mere ndwi no kota ni tumonagia nginya mbembe iria no ko magicia gitwathie haraihu kumonia mbembe maybe no mere Amana Gardens wamiona atia also another kumera ri are you satisfied that is it na kire hi ore the vision na to no muthuri wikagitwo mega na mundu onangite ri no uge no igone hata ku subject ati ore rucio ha yeah sure we uri arona riu tikiro kia to karangira mundu rona rucio yes riu ni ure ngenda kuga ri ni ati my preliminary vision about Amana Gardens it's a magnificent location. Na ungirora the close proximity to the tarmac. It is just next. Na ungiaka ini plot wake gakorova kamwe tu ugukorwo ukiona iria ni ryo riri na breeze ya iria-ini iri gukinyagira ta wakite iria-ini nego. Kogwo it's a wonderful location and I would highly recommend anybody who is interested in investing and encourage. Yes. Na fani enough woka tukirikia actually. I wish story na kumo kiambiriria. Nigetha mundu wothe oragura amenye niki giki aragura. Na ndio kana igwa ngiuria kahura kana mundu wi haha ndangitwira ona hau tu tunengere andu aya. Ito ndu wega wa mugikuyu na ne njugaga. Mugikuyu okaga cenjia itura. Niguo. Gutuika muki niwe okaga gucenjia itura nake mugikuyu riu acenjagia gukira riu ucio wetagwo muki. Tondu mugikuyu okaga ageka mathabu ma biashara akona haha ri iria ritiri hakuhi. Ageka mathabu ma uria angiteithia mundu wothe hihi uragaga area na kundu angiikara kana kundu angikombora kana kundu angiinvest in a small hotel. Exactly. Taribu haha ungienda gwaka ka hoteli kanini ka rumu ta 30 ri. Brought you a Kirijiganu, it's more than enough. By the way, you wakaru mudate, ukorona restaurant, ukorona fitness area, ukorona swimming pool, na rumu icio cia kwa iguru such that urona iria. Tawe beach. Wow. It's wonderful. Residential only. It can act as both residential and long-term investment in hospitality. Yes. Wow. Yeah. That's so nice. It's a wonderful area. Na goshi no wona ginya haria mugunda witu ukinyite no urona barabara highway. Uramiona wega muno na ngari ona ngari kitu korationa wega muno. Nego. And kuri andu nao mari guya na gukuhereria ni ndo aka mic. Kuri andu nao mari guya wa kugithia. What is your word? Because kuri we nonete igicenje tau no gutura guko wa 1980s ano uria wakora tiguo ningi tiguo ndatigite wakoro ndungi mweru. Yes.
ti Malindi ria doi in the 80s and in the early 90s riu kiria encouragement ira ingera kuhe mundu ungikorwo interested na kundu guku ri ni gukorwo rucio rwaku ni guaranteed kundu guku ni guthaka. It is more than guaranteed. Na kindu giothe ungigithia guku, whether it's residential, whether it is hospitality, whatever kind of investment ungienda kuigithia guku, rucio igakorwo 100-fold. Negwa Tondu agikorwo barabara ino ni kwaramio ri. And it's a very busy road. It's a very busy road already. Na nikyo iraramio. Ndironire haha haragera marori kwina matatu irathi ikidropaga andu na igwa muthuri ucio oka haiga muiritu wake dropwo ha naingira muci haya ungira ni kuna tututhi tuingi muno turikira tukiruraga haha tututhi nduthi ciugaga kwina andu aingi na riu ri ni kwenda advice mundu ngienda tondu one we woka ari kiguni no niki niguo he andu meha matuire mendaga gwaka meka coast maturagia nginya no tuone buroti hakuhe na beach no tuone andu aya ni njui no ukorwo wi wa tondu we ni urutite wira ihinda ira thiini wa industry ya hospitality ri riu ngwiciria wi uteithio munene hario tondu kuri mundu wendaga kuiga mukawa no ni arigagwo gutarwo no ni hangiiga we ni area Mombasa ni area Malindi koguo you know the right location koguo ri ina na advice iyo gitariria andu aya horo uria mangika haha maybe ta muno wake mukawa haha ri guci no mahutiria hanini horo wigi hospitality industry no uria mangiteithika nigetha njarie na customer wi haha ari okuria nja wa bururi nake niguo just a minute nigetha yes uria ingenda kwira interested investors especially in the hotel and hospitality ni ati investing in Amana Gardens is a noble idea. Tondu tio muhaka own a beach plot. We are on the beach 2 location. Tondu tugandetio ni tarmac road. Ino riu ni beach 2. Beach 1 ni kuma tarmac road guthi iria-ini. Na ithuĩ twi phase 2 ya beach. Kwoguo it's a very safe location tondu ona ungiaka nyumba wikire mirango ya cuma haha ndingirikara ithuĩ ungiaka nyumba kuria iria-ini. Sure. Ningĩ andu metigagira kuona a beach plot tondu moe beach plot igoro muno. Ungiona plot haha ya 50 by 100 iganaine na uria unite plot mwena uria ungi wa beach. Na ta hindi ria kwina ruhuho ruingi ni ugukora ati mwena wa beach there is a lot of tear anywhere ni undu wa mai ma cumbi. But this is a more safer location. No ngiambatia nyumba gakorofa kamwe tu iria ugukorwo na full sea view. Koguo ndungiuga ati nduri iria-ini. And it's just a walking distance with the iria-ini. You can jog or you can walk to the sea or to the ocean and still exercise. Yeah, true. And it's healthy to walk anyway. Yes. It's recommended. Wow. For any interested investors, either residential, commercial, be it hospitality, speculation, I would tell you yesterday, not today. Wow. Thank you. And Mary from one of the investors. And abroad she akigireko. Drakora titore tuga ndegwa ni neighbor. Tuari one of investors then wa mugodeni wa Amana Gardens. So maybe you are there, you are interested there. Na no ndeko abiri thafari no. One thing I'll tell you, and talk about it's all about elections. I know after elections we shall have a very big we celebrate all of us. Because one assurance that we have done as Golden Dream even before, because it has been a problem not only to our nation but to most people. Na adoya mareja wa bururi ri nona idea wa mahe
mamba kugura kioneki tondu niki gikana handu hau ngwiciria no waheo kioneki handu hariku no igua kioneki gikiri ona nita ongirabeti na kiotaira so you are the one who is late for it because once you buy it is a sure bet ithe no tore muno kugo guo tondu tukiredi nigetha mutikona kae tureka ati mo nikio remona twahinga ciugo icio nigetha hi ndukone ka tuguthinikiriirie muno but omugurite akiuga meri te yori ni mundu rona rucio because he has done hospitality for all the years. We are talking of around 30 years. 35 years. 35 years yes. In hospitality. Yes. No iguo ne utara hari haha akana. No iguo yakwa kioneki uri ugie kana handu hau. Utirema kana we haria kana we haria. It's all about uri ugie kana abroad yaku very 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 important. Uri ugie kana abroad yaku very very important. Na uri kurathi guyukaga andu no gu maundu moka magicenjagia ore kurathi gukingagira andu no gu maundu moka magicenjagia no gu maundu mathia magicenjagia we ri ndugure wambe wetezu agithurano ha okire mbeca na maitho ndugeterere githurano gikuo ura mbere ya githurano yes base weterere githurano kihituke yes alafu uke woe taito yaku because we are inflation we inflation period na jugi ati tukagira ku overcome the fear tukagira ku fight with the fear na tukagira ku fight na riri with odds odds ni cia twiraga atiriri ati konyu mutingigira kindu ni kuri andu especially andu me diaspora these people have gone through a lot ni andu makoragwo meretwo atiriri ona nginya kumara guthie bururi-ini ucio wari thina angi mathie silently ni undu itu aria maumite itu ru kuigua atiriri mwana wa ngani utingira athoma makamiguagira wiru ni amene kondo masuhura kigogo kuma iguru ni we andu ucio na aria ni rosama na andu mugikama ahetoga ng'ombe kahiukia agithe mengo andu akuruta iria karuta githana ikaruta githana ni ukamagwo iria kwa na ruta githana andu ane andu magiri ruru ngi muno na andu angi ni atunye let me tell you they have believed in people agimeheteketie ginya andu mekanitha-ini agimeheteketie ginya andu mane hokere ndo ciao no wakora gatiriri tarutuge for example kora atiriri okaga atie kura bondo mire mau matandatu nyambe ndie ukumombatha wananga kio watinia kioneki kia rucio na nginya kia mundu cio ukorwo akigura so it is uwa meri wakorwo kimera it is always good where we how akina Penina ona Penina ni arori horo ucio wakiria ndo na kiuria no customer ngira twirorera na Penina is a long term investor aigithĩtie na ithuĩ muno for a very long time na she is one of those who believes in golden dream Faruthi choose one for me na by the way tumwire ma ciatigara broti 15 peke yake kwa hiyo 15 ciathira na ndika we ni wona hamu harĩ mũgũnda ũyũ no let me tell you I'm very lucky Faruthi tondu ni undu wa close proximity ya gukorwo de Diani ri ni munjitire mwahe opportunity ya ku identify my plot na mwajeterera muno turi uragutumite mama turakienda sari tumiaka tutikwira ukire tha 10 ati nigetha ona ithu hatha you beat the hours ya open day ndio tukara malindi ndio na twacokeria Ngai ngatho tondu ici nona cio ragutumire ateithia andu aria othe magurite niguo nona warĩtio on behalf tondu ucio ni mundu wi diaspora uragutumire niguo na tokiwa ni your wife ni my wife yes and the most important thing riu uraria kiria wona niguo koguo uraria on behalf ya andu aria othe in fact andu aria maigithitie me diaspora niguo koguo na gutire mundu ukitie akona mugunda uyu riu koguo wahuthira ritho riaku kumonera andu ayo othe ati mundu ni atuika satisfied riu tithio turaria ni we uraria koguo ni atuika satisfied na information iyo ya mahe moso ri omete athuri ingi matumagwo magakinyo horo ria kuri me tell you oroigie kwa Faruthi ndukoragwo wi waithiru me tell you muthuri uyu kuriga ri githomo ni kiega ndarora ndona atiriri muthuri uyu nagikinya miaka 70 na ndika no guka witu arakuire o akeragia githungu guka witu arakuire na miaka I think 80 aurete 90 na arakuire o akeragia githungu ucio tigo kuno kuhuruka huruki koguo ndu aria barite bahati ka muthuri uyu guthoma hau gatene ri tondu ngiguire background yake ri they have a lot of information cia muthuri uyu ri ona no korwo uri ukari uingire hotel industry
ukurire horiu ukoro riu no ore manager your own hotel exactly an experience in an experience and I thank God for that yari investment njega tondu ni hotete gukura in the industry from the junior most position of a hotel receptionist to the chief executive. Wow. No, diga no dikiri hau. Any junior to the chief executive. Garugamira mukawa. Ka manage mukawa. Gaheana directions to the owners of the business strategies that they are supposed to follow and embark on for the next maybe 5 years plan or something like that. Yeah. I praise God for that. Wow, that's good. Kwa mwana wako tokirie maundu ma hospitality? Mwanake wakwa udukitie na akoretwo wira wa chef. Oh wow. He's a chef in the industry. That's good. Kahura papa anyu ali ke? Rakatuge he was yes. Runo akigwa riu. No andu thibangu. Papa, by the way, Ona ko ina igweta muno. Ikwenda. Papa ina mukawa by the way. Na duka he was a sales person. You see the some of Korean nicio no. Unfortunately, it happened tondu netore. Tokiugete onne. Onne hu. So gentlemen, thank you very much for giving me this opportunity. You also humbled, sir. Na gwiciria your sons. I am an ambassador. Yes, if you allow me to. Yes. And I will do the job. I'll do the job. Wow. I'm committed. And I believe in the investment. I believe in Amana Gardens. Yes. And I was very much excited to know what is the location of the land. And I see this is... I don't know what name I would give it. But I'll look for a bibili. It's more than Amana. It's more than Amana. Amana is a very precious. Yeah. It is a very precious thing. Like I go and follow the modo. Okora modo. Eto rafavadai kinyezi meke yo. Modo wa kiro kibele ya baba. Kutuete kia. It's not easy. It's not easy. Niake tu ire ki niake tu ire kioga. Ari kutu modo to ne to kutu kira. Masi yaro mama. Mama ni waro amugunda. Muhujirere. Muhujio gwitwa John Ndongo Muini. Gatiriri. Mwanake wake araciarirwo arakora keina koguo ambiri kuina mwanake wake atari muciare acoka thaa ici ni atuikire producer koguo arera ithe atiriri baba hau ndunaina wega ithe akarigwo atiriri yani wenda guciara wakora ngeina uranja hau ndinaina wega no riu ri aramukocha aspa muinere wa thaa ici rimu haya baba waina uria wainaga hindi yo tina uru ici ndio gufikitina uru koguo no tugacokia ngatho tukagutithikite muno by the way na uguo ni kuga ona we ni uwi Kenya kwona korona ukora muingi muno muingi na andu makaga mwihoko niguo andu amwe aria managa mwihoko ni amaratwirorera haha ni marigirwo no mangihoka niguo koguo o mari presented no kaheana an honest opinion uria kuhana ri you also feel good na ithuĩ biashara itu nao ni twamerire tutire haha guthondeka kire tureka taru kira mundu wothe uracagurwo thaa ici ri andu aya young ri hakiri ciake iroria ringira thirikari-ini ria kaige akabore we nugucio nugubora tigaritio koguo ri ithuĩ turenda kurehe difference ni personal duta wira wa charity na ningenaga tondu wira ucio ni utumite ngina discipline ya kwihokeka tondu ngai agutagaga na 5,000 niguo ugatumirwo 5,000 uikirio ri uguteithagio na mundu uri uguteithagio ndanamenya ndaikirio 5,000 niguo no ngai uyu no ngai uyu na mutiwe na goro koguo it's all about you gwetireinia atiriri ngiri cithano ti ciakwa akorwo mundu ucio njikiria 55 njira matano nimo makwa macio nimo kuoya tiganire na macio matano koguo ri ona horo wigie mugunda ri torikiri kumenya hindi twakoragwo media-ini ri ni kuri andu mathia magatangatha mugunda ugathira no marendio
Atigetha ndibatire ndikorire no maroya mbeca na mationete mugunda ungi. That is it. Macoka mbeca ici marona ri makambia kugura makari matungu mageka maundu maria mangi makambia gwaka andu ha maruta title deed. Koguo gakora migunda iyo ni yumaga title no we ndarutaga. Koguo ti ati ni migunda eto yumaga title ni mundu individual yaga mbeca karega aka mismanage the funds. Agatuma andu a meciria atiriri Kenya gutiri mugunda ukona title. Yet kuri andu marathio o migunda-ini oyo na makarutirwo title. Koguo tukire kurehe riri undu mweru thiini wa wendia wa migunda na turi andu ethiri game changer. Yeah, actually it's a game changer. It's a game changer. Na kurehe kiundu kiru gia gutuma andu bamenye na wigiririku ku. That is it. Exactly. So when we thank God to matwitikiria na magitwitikia to ndakwira 95% ya andu magithitie mugunda uyu ni andu a diaspora. Yes. And we thank God. Tucokerie Penina eko da broti imwe but Penina investor Penina no igarenda kurigania na simutumia wako. We would like to, can you choose close to his wife's plot? But we would like to advise Penina not to take one. You would like to take two. Penina, I know you are one of our biggest investors. I know you are one of those people who have believed in us. Ni mundu uri wanatuhoka muno, wanatuhokera mbeca ciaku. Na thini wa gutuhoka ni tukihokeka ta itu ciaku ndiramenya wina cio. Ni ukira ugacira ugakena muno. We would like to advise. Toto ingira tutiro ground turi nyika twina awa hahari. We would like to advise, please take two. Take. Ona haria ucio twaria nake ni ndamwira atwirorere. Ucirio nake ri no wega tumu advice kire tuma tarungirora andu othe aria magurire haya ngoretwo ngima advice moe bro tigire igire nao maga stick to those two. Niki hatire bata ugure kindu ki highway-ini ugure kimwe ati hindi ukigwa barabara ino ni arami uri kugaga ngai na rikorwo ni ndoi hindi ucio maga matatu hindi of course ciako ciongererekete bei koguo ni wega ningi kakuota ni kanyamu ngihota rura komuka orakari ni kanyamu kuhota gubanga wega muno. So Penina, we would like to advise take two and you see we have an installment period of 3 months. Yes. So ni gewe ndiamenya mundu ta Penina iko wake makioneki na ni mundu tu tutwaretera ke tafari. Yeah. Yes. Na nijua na muthurio ni njira thiini wa system yitu riu neguo ithuĩ nĩ tũhotaga kũhungura gũkũ na kũmenya harĩa harĩ kanyamu maita maingĩ rĩu we wĩ harĩa no ũremwo nĩ kũmenya no ithuĩ tũingĩra na gũkũ tũkathuthuria tũkamenya watau haha no tũkwĩre mwene nũũ na nĩ aregire gũtũne ongerere koguo nĩ tũhotaga gũkiumagaranga kĩa bata mũno that document the title deed ndio nĩ tukuona interest nakio tondu ndũgũraga tĩri nĩ ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ nĩ ũndũ wa that document na ithuĩ tũigire tũtikarũgama haha tuoneire kĩndũ tũramenya gĩtirĩ na title tũgakorwo tũkĩhia ona ndi mwenyewe ndingĩgũra kĩndũ gĩtarĩ na title deed nĩ wĩhia mũnene mũno na nĩ wĩhia ũngĩtũma tũkorwo twĩna guiltiness ya kwaga nginya toro reke ngwĩre ona kaba rĩu mũgũnda rĩu tuge atĩrĩrĩ Tezu cio tumaigire office no ti tutheria matata itu yuke acha ai abana ko ujira gatiriri enda gugakura gracefully ndekenda kuigua te he mundu ena gathire gake ndekenda kuigua te he handu aroka gufitinwo koguo ko ne kurenga ararenga mugunda reke arenge uria kwagiriire ne kuria ha jirani tundu kwenda gikurari kana igwe gacira karoko ya ungenda gukura makiria kura na cira Ego arogacho ndona nginya faracito ni mita kenda tondu wahihinya mundu twa mutigira thina agoka guthira kio thima wega ume haria mafu ino kinena mafu kido to mutation ri unaona mita kenda so the moment waruta mita ithatha turi my friend watigira docio thina 1.5 mono uyu na umenya docio ri ni andu mecirigie atia andu mecirigie riu ni reke ndi ni jehere kwendangi hivyo you have a generation kumete thutha ona sawa ni ukuria hindi yo ona maisha makwagirire muno no ugakura na thina tondu undu ucio ndukariganira tondu ni kundu andu maragikura na ni kugoka generation njugi yoke uge mzai hana wahingicirwo no wahingicirwo no wakwendeirie mathie kore colleges za materesi ugirwo nyumba neguo kuhingũrĩrwo cira wĩna mĩaka 70 tajira Aujani ya mwini wohirwo miaka 30 arkeli that's good years ugo tuikaga na miaka 55 kugo akoima jere na 85 years no kuga ni hari igwa sidone ya ndagitari akoro gwa kona atiriri we ndungitoba rugode ruru igwa theso kirwetwo master killing tondu mundu tacio gwikia jera miaka 50 miaka 3 miaka 30 ri
we tajira and timodo othe na indo. You know some of the things that you do. Even imagine. Hiyo kali kana ni tombo koro guthukite handu kana ni atia. Na no ireke ngwire tari weri athitangirwo ni horo wigie kunyamaria atumia na iretu imagine. Let me tell you, no tuone taho ni undu we utangika na that's okay to ringi ndungigika no wike undu tofauti no cio na bado oho. The other thing you can do again the story ya weka ri no idea kindu fake. Yes. Uhanda document fake. Yes. Ona wika ri oha uko kuranaga ukaga kumuona na ngoyo oho nayo uko na no oho no ndungi tofauti ukamenyerera hari ori niguo. Yes. Undu wa mwanya tuko tugika ni gutigira ati ciugo iria twaria tware ciugo stagatuma thutha because rucio tukwende mugondo na tuhinge rucio tucari ungi no this kindu giki gitwari horo wakio ri no gitume thutha tungihitithia maya twirora tondu maguraga vision yore turari uria muraria maguraga meciria na idea citu mugondo ucio uhutithie barabara amwire iria ri haha ri onokoro ndukumwonia to ndarariona imagine azwa mara uhe barabara ri oneko ndamiona wiga ikiria ri no ni araigwa ngari yahetuka uramuoneria niyo ona so it is not easy but ni undu ni gwita wigiririki ni kuri kuhokeka na kuigirira na gukora muigiririki kuigirika ni ciugo iria waragia ate ciugo icio no nginire miaka 2 miaka 3 meri 3 mwori umwe itigacenjia na tigusonora no roigure niguo ona ngwiciria ni wahetwo report wega na njira njega muno ati thiho umakire tiki no mugundo ucio marugo uhutithie highway urore kana tiguo you see those na ithuĩ twiraha twarĩrĩ maũndũ marĩa tugĩte rĩ mataragĩtũconora ciugo citũ rĩ citaragĩtũconora maũndũ mau mothe tũmerĩte rĩ hena mbembe iria mbembe mũndũ ararĩma haya ciaku nĩwacikora nĩ ndacikora haya mũgũnda ũcio na bacon na bacon actually to the extent mũgũnda barabara ya rami hena highway kire tũtigĩti kũmerera tũkũmerera haha mũgũnda ũcio tũrairiga yes twawiriga wothe ikĩngĩ rĩ iciana cirokire yes Riko guori Jacqueline Mawambo igani ta Queen Box ngi muno makiria na kigani gufatara na tuge atiriri baba itu oka ihinda riria tugaire betha akora tukirekereria project ino na gikeno gitu ni tondu no wa confirm maundu maria turaria mama na ne kindu kingiteithia mundu tondu andu aya bata wao to kugura tu no ne kindu kingimuteithia to ni mano ukigure coke wikore kuria wagurire ri kwina title ni sabai no uria gukihanda ri titarie ngiguteithia koguo no wa mekirira wira anu ithango tigarite brought 15 peke yake na twina mwihoko na tutiracoka guku kahura ringi Monday mwezi guku tugucoka tugiuka open day turaingira process huthu muno ya gu process title deeds tucoka tubange muthenya wa gugoka muthenya ucio no guo turatanya gukamahe title icio and we are requesting and all the magurite hamwe na ithu please send your documents please send your documents nero kanoge hinda serithirio documents ya kana ke na wale installment ri arama rehire mori ucio muthiru ri please remember ne here utwe mori your first installment ne kuma ruginya tariki 10 when is 10th ni Sunday it is up to Sunday muko monete installment ya nyu abere twethe ndo installment ya merita to dadi ko ikoni ragurire mori ucio ngirathirire installment yaku ya mbere ni kuma riu nginya tariki 10 he bata tukamuririkanagia na he bata ukaingira ukahungura ukona tuma kuo ni thokagwo iko ina information ni njeru ri ukanyitira hau nigetha tukaga maundu ma swift no to muthaitha please send your documents in fact mundu wothe ugurite ri make sure ni akinyithia ka deposit ka nuthu process title sure turenda tuguka open day ri tugoka na ciothe rikugo mundu akarikagia akamigira wabici na mundu kota kurikia ri rikia tu nigetha ni ni arahurira ithu gwa ni we uyu ni mucagurire agira kurigania buroti cia mutumia tuma hariri twamba tugithanie atiriri peni ndroye emwe koguo abo amwe rombe muri atiriri tutiramuhe emwe ya tumwire turamuheha although peni no nyende oye haria yuma 4228 kana maki 44
42 haha hena broti haha cia higire hena beacon tuona hau. Vipi? Uko salama wewe ndio umetumwa? Chukua hizo vikingi upeleke kwa ndegwa. Sasa nshinga. Tuelewane. Hiyo leo ngo hapa kwa leo ambia. Wewe idadi wewe. Ado hizo ni ikenge si hare cia kumuirigira. Ndio tusindo tukiaje. Hebu shingapi? That's good. Ndio. Wakiigua horo na ndakena muno ni kumenya na ngwiciria riu wakikinya ha muthuri ucio munata itu twamenya wa itura ritu ri ndurege kiambataga hau riu ni turakigeire namba ri no kuhurira thimu either ngagikuru no ni wega no ukimenya na hau haitu niguo rugongo riu ni ngurumenya. That's good. Nikuguo mureri wa Barũthi wa Thayũ TV uka inbox kwa tukira namba eno yakwa 0798008008 0798008008 kana ya Mr. Kahura 0729870822 tugoikiria mafu gatagata ga icio itigarite 15 umenye ro yake na uhoro cio korwo kirikirira riu ndika ni ungegeithia riu mwamenya no ni njui ni arerorera kana no eguka ukiuria biu mundu wakwa no ugiuke na tukuone na ndungeithi ame kwanza no taiu no kwe handu emekirire nginya volume niguo aigwe kana ni ukugeithania ndigithura kumugeithia. That's good. Yes, kugeithia keigwe wega. Andu aitu no nyende kugeithia mutumia wakwa Purity Gathoni uria wi kuria diaspora mwena wa Seattle, Washington, Seattle. Oh, okay. Na niwe utumite ngorodi guku. Yes. Ni turarikanire ni nguka nyone broti icio nigetha njikire kirore na ndimwire kana ni njega kana ti njega. Yes. Kana ni ciama kana ti ciama. Yes. Na no nyende kumwira broti ni ndekira kirore ni njega muno. Ni broti maguta na cie hakuhi na main road ya tarmac. Yes. Na cie hakuhi muno na iria tondu cie on beach 2. Yes. Beach 1 ni the immediate distance from the tarmac road to the ocean. Na beach 2 ni kuma tarmac hari uturi. Yes. Koguo ni broti shikarite wega muno. Na she very well contoured, I must say. The layout is wonderful for development. All right. Yes. Wow, good. Riu aiguitio mugeithitio guo ri ndagikena niguo ni na wow, that's good. So thank you muno makiria hari ari na tukimere akiria ndo Seattle. Niguo igwa makiuga ati tutikumita Seattle tumite Seattle. Niguo makeragia kuria na ndigwe ni othe na ndimenya githungu kigithia kama ingira ku tondu igwa ciugo ingera cigweta na githungu handu ha gikuyu. Niguo nikuguo akiria na Seattle by the way kuri andu ingi muno guku. Nima. So many people. So many ona ndenyona magitwira tungigatua gucera kuo tour ya biashara ri tukamba kugera Seattle coka tuthie California kwige kuyo kingi muno makiria niguo ne ona ni njiraga uguo koguo makigeitheke muno na akire atumia wenzake no na thurere makiri ku metikira kuigithia ni nigetha tugikuria bururi witu. Nima. Yes. Ni uhoro mwega. So thank you so much. Nitokera muno. Na twagicokeria ngatho. Na ona we kuruta kutu kurutire woka tene. Na ni njui ndumenyete guthie mathaa macio. Ni menyerete hatina thina. Kumira ni menyerete. Kumira gutikoragwo na thina. Ni irabuga tu woka ona bathi. Njukaga na bathi kana rĩngĩ goka na SGR. SGR ni ahuthirie wira by the way. I think it's much convenient than bathi. Is it 5 hours? 5 hours. 5 hours ni njaga gukira 8 hours or 9. Exactly. That's good. No riu ni uguka na Nairobi na ihenya. Ni guka na ihenya. Okay. Mundu ngenda gutaro uhoro wegie investment ya maundu megie hotel industry kana hospitality gwiciria no twaririe tukukurinki na muthuri uyu number. I think you can also give your number kana matwaririe tukwaririe
Kema mwaririe. Haya. Ukoro vio no ukoro we interested na gutaro horo wigi hotel industry tondu ne andu ingi muno makigurite broti guku magienda maybe kuiga mikawa or something na regire marigago mekuruta ku link tariu ndina murata wako witego Freshia ne agurite na haha kienda handu ningi turendagia na ndaiguire ena interest muno ya gwaka mukawa gwicirio ni area yaku mungi mufatara talk to me na nego link nake nigetha muhote kuki advise ore mugika ona mugikienda akeri ndukiwe the right people gwaka mikawa iyo exactly na indo iria ibataranagia thiini wa mikawa iyo urocio wiko uri mwega riu ri mundu ungibatara broti atwaririe inbox kutukira 0798 008 008 gutigitika horo kiruta mafu nigetha wire penina atiriri wa mweraha nigetha nake Jacqueline okay inbox nake nitukumwira haria kuoya murata ucio ngitwaria nake witagwo Lois onake tukirikia hani tukwaraniria na ciatigara broti 15 peke yake ora cio tuko tukirigiriria nake ngwire baroti no na wendo uri uthiaga na muthuria nake ngwire kio igua muikara muiguite na muiguithanitie muthuria ndangigwe na haho ona mutumia ngaragigwe na haho sa riu wendo ucio ni ithu tutana ke tuguikati ni gutengerio kuri ni ai tu thiku ici turimera gati ni tuthire kiria Malindi ukuruta we gucaria ng'u ona ngaiti mwega ati ni technology ni yokire gati ni maratuona ara isruge rugano rugi ene gutiare nginya na thimu tigari live nginya thimu akurio mundu wiku rimwe uri urona ya ucio hatuka witagwo ndegwari ndakina namba igire we aigetie ri okay ali hana gituheka rugano agitukenia muno twirage umwe merigaine kindu miake na mithiru ucio ngimerigaine nake last year no yagukugicaria athiga thimu nyumba akamba gwithiira riu uramuhurira tete thimu ndai nayo thimu ni agurite na iyo ni no i nyumba ona kena guku maceri-ini tumwe 4228 okay sawa penina gwiciria ni tukwaraniria okay ni ngumionete nimionire beacon that's good sasa gwiciria riri information iyo twamaheri megubataraga o baba witu ama confirmire kiu twaragia kana nikio na tondu age confirm itanjire mwa ya kuonera mutumia wake ri and that is so right na gwiciria kahura tukinyetie hau yeti wega gwiciria that information with you gwiciria gutiri undu ungi megubatara the only other thing ni horo wigiri go process title deed sending the document and that is all yes and twakira tumaririkane orege please wana ma contact muririkane horo wa installment mutikara kare ondu ithu twi mona uyu no kuria kwogene kura ndo akumuririkana kuri mundu wa kuririkania tore safari ko mwikoro kagirika message ka ndurihite kwa jahazi yako kuri mundu arakarire ndu wa gutio documents to tidie kara uramwetirie tukimere oi by the way let me tell you ketumere hau nitukoragwo na team area diraga na andu a diaspora koguo ngiona namba yako inbox na nituheanaga namba iyo nigetha andu othe twadira ntu inbox ga namba iyo nigetha akamenya ni egwitio document ni namba iyo ya wabici na acio marutaga wira ucio wa gwitia documents na koguo nituriki mutumagira namba iyo before ititie nigetha mugakorwo mwetereire imwetie orocio koro ri mwega ni twa mwe mihango miingi na maundu maingi ndi akuri he murata wakwo mwaranjirire bũrũri ndũreke njambe ndĩkie gũthambia gacucu ke haha na rĩu rĩ nĩgokĩra nĩmakĩngenagia nĩtwaragia nao mũno ũcio anja thambagia gacucu na nĩacoka agathiĩ ningĩ wĩra ngorĩkũ they work a lot na nĩkĩo twendaga kũmenyerera ciringi ĩno yao tondũ mamĩonaga na mĩnoga mĩingĩ mũno ũcio anjĩrire rĩga gũkoma iyo koguo aroka anyitithanĩtie mawĩra akoima gũkũ agathi gũkũ nĩgetha ahote na mũgĩkũ reke ngwĩre mũgũ maceria angĩona andũ anyitithanie mawĩra ũguo anyway okay weka mathabu aikoro guku uruta wira more than around 20 hours in fact guku ni gukoma tokomaga do you know that guku andu ni makomaga actually taru nona mundu uruta wira na Nairobi ome mundu cio kagira 10 kamwira kinya Nairobi netha kinya Nairobi wira the mona nuthu ri kana tha igire ri mundu cio no nginya akorwo aigirite ngari quarter to 6
Neguo. Na ucio ni mundu approximate. Mundu we thika road. Mundu we umoja no nginya korwo ingirite ngari yo 5:45. Nitha kinya kogo mundu ucio kiri thacigana. Agikinya nyumba akinyaga nyumba thaa 5. So ona ni hari mathaa maingi moragira. Ona ndumurie hotel industry. Hotel industry ni mainukaga late na nio maingigira wira tene. Exactly. Na gukesha wira-ini. Da kwira ma. Andu othe magacoka maiguate kwina mathaa maruto haukaruta mana hahage mana hahage na menya hau uraruta mana ari urarihwo wega ukira muthenya mugima ugathi hari hangi the same koguo anyway mugitiri hari kanina ni ahurire muno oi yari gana kamwera 228 ke gwire andu itu ni hari tuko twagitiriri opportunity teyo tutiria maregu na nikio tumenagwo by the way nikio na kegwiro wega wa ithuiri twaragirwo thiomi rorori no tutagwikara na ndurire ciothe na andu othe amithemba yothe because no tutakumenya tere kira tugirite handu hau and ona korwo igwa mundu aikora ane goko gutha we we are not that violent tumenyagira ru turana boy korwo tubisirite what will happen tomorrow and also guciria ona horo wigie gukuhiriria ngai muno tuko ndio nya tukotigira ngai igutigira ngai tukotokete ngai na njira nene muno na ndo tona maruta wira na kio kinene muno twamuhoera ma ndio mu muturie wege-ine wake na thine ciake mutikana coka moko matheri na mutikana inoke muithanduku I think that's the best prayer we can pray for them. Amen. Na ithue tugutigira ati kire twamurira twamunengera. This is one of the projects itoko hituguthi national lakini what we shall promise you is that ithue kire twamurira ri na ithu tugutigira ni mugakora na ni mugakora indo cenyu ci safe. I think that is the best promise that we can do. Oh no. Ni akuona abe menye so andu tumondete muno muri andu a nguvu muri andu a bata muno ngiwa mwatura murathimite na tumondete muno na ni undu wa wendo ucio ri na inyu tukumwira ati mugutura mukenete ikenene kia Ngai. We love you so much. Tunapenda sana. Nyinyi ni watu wa nguvu sana. Muri andu wa goro muno. Tumondete muno. Yes. Regina David waigana wacererwo ithu tugugu mwana wa Malindi project tago Amana Gardens tuna farodi na kibona hau thutha kiari na tumana awa witu haho guo okete kuna brot ciake no akigwa aikwira actually nginya muthenya tucanura maurute kuonete koguo panina ri akochonjo iga icio cie sawa yes panina ri she's one sema hizo ako sawa nazo ne kuigua roho kimuro igiri no have you conviction yekaga ugo cithoga confirmation panina ya ndora kugura brot imwe ningi guku ona koguraga imwe please kundu kugura imwe ni mundu gwetwa Regina David gutarageria okay wewe ndamukinyiria ku ndamukinyiria Amana Gardens wow. Na tuende ngiri kuria maruga tuende ngiri 300 inclusive of title deed na twaikwira ati ona he ugira njuri turarikitha cigana kana hure tha ici ure aya nderikio guo kugaga gatuthi turikiriirie getha tuhote kumariria citigaite broti 15 peke yake na cianyiha tondu ciatiga 13 yes na ndirehoka ono uyu urajedi muhurire ri aroyo ichi ciatigara 11 okay koguo ni kipindi cha lala salama Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki tumere ati ngiwa motora mekite wega na indo ciao tondu tukite link ya indo ciao ri nacio ogu tukite link indo ciao tiacoe kura andu a barodi na thengi no gutwihoka na gutwihoka indo cianyu niguo na inyue kuria murutaga wira murotora muhokeiru mawira macio ni aria mamwandikite na aria nenda kwaria nawe nenda kwaria nani all right sawa no me ahore kure ciato uko yes niguo guthire tondu nona tigethira the demand is called iguru muno so please don't be left out for this 11 plots that are remaining akatuga 15 no akatuga 15 11 to how uguo to katagati neka 11 and 15 so we would like to tell you
ati na nyuko murutaga mawira ri favor ya ngiro irotora iriguro rianyu mukiruta mawira aria mamwandikite ona athu go futo guo ri akaririkana mundu uyu eni ona riu aririkana guo maundu mothe na maundu maku makagire na wona ri ririkana kuigithia tondu kindu kiria the best investment on earth it's earth kindu kiria kiega muno ria kuigithia guku tiri-ini ri ni tiri guo mwenyewe na ithuĩ kũrĩ tũkwendagiria ndũngĩkorwo ũkĩrira tondu nĩ wakiona nginya for the very first time tumana mundu wa confirm nginya ground ule kihana na maundu macio mothe. Grace Wairimu, habari yako? Uko salama? Hata sisi tuko salama, asante sana. Millicent wa Bataru tuko salama pia. Rose Dunge, thank you very much and God bless you. Tunawapenda sana, tunawapenda zaidi. Nyinyi ni watu wa nguvu sana, nyinyi ni watu wa nguvu sana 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 sana. Leo mnaongelea ziko wapi? Haya. Ziko pande ya Malindi, handu hetagwo Marereni, na hau niho twahetoka iganda cia cumbi ta K-Salt, Crystalline, na twahetoka kiganda kigia cumbi gitagwo Malindi Salt, twakinya town ya Marereni town. Ukinya town ya Marereni town hau mbere na umenya haha hena mathukuru ta Kanagoni Primary School, Musumarini, Marereni Primary School, Marereni Secondary School, Kasayuni. Hato Kasayuni kana wetagwo gato Kasayuni. Wewe kaka Anthony, habari yako njoo? Wow, yes. Yes. Uko guo investors ndiraria nao. Makiri kuria ndaya thibora. Na akiongera oria ona turi haha na moja ni pesa ngapi? Muone ngiri magana matatu inclusive of title deed. Muone ngiri magana matatu inclusive of title deed. Deposit ni ngiri 50 icio ngitwa gutikira ukorwo kiria kwa ihinda ria mieri 3 na tuuga ona ngitho tanarikia ri taitu igakorwo iritwe-ini riaku. So once you do the deposit, the rest ukorwo gika kindu gigwitwo ukorwo na riu uri urari na nganja ri ni aihuriria. Yes, ni acorerwo mbica ya niki giki period. Yes. Njoo, habari yako? Ukasema unataka kusalimia mwenzangu hapa. Anakuambia unataka kunisalimia? Huyu kijana yuitwa nani huyu? Kuja hapa. Huyu anaitwa Antonina huyu. Huyu kijana yuitwa nani huyu? Mimi naitwa Anthony. Anthony? Mtoto wako? Huyu ni mtoto tu wa mama. Mtoto wa mama. Okay, naitwa nani? Huyu anaitwa Frankie. Yeah. Frankie nani? Frank Sony Anderson. Frank Sony Njama. Girema tight. Girema. Yao hata mchonyo huyo, sema mchonyo huyo. Okay. Naelewa. Wewe ni kwenu ni wapi? Uke boli yaka hura na yako asikiona na. Huko ni Kajiuni. Yake ni kule gisagi. Wewe yake boli yako kwa ndio utazamia. Huyu ndiye neighbor hapa hivi. Huyu ni baba wetu na Farodhi. Huyu neighbor tumezungumza tukasema ya kwamba tunaanza kufence hili shamba. Tumejionea vikingi ziko on location. Na huyu neighbor ndiye tunasema tutajua maneno yake ndivyo tuweze kuangalia hili shamba. Yes. Tumepata kwa namba yake, anaitwa Anthony. Ndivyo kuwa anachunga hili shamba kutoka kwa wafugaji. Ama itakuwa namna gani? Itakuwa vizuri kabisa. Sitakuwa vyema kabisa tukifence. Ndivyo kibarua yako ikuwe kwa urahisi. Pengine kwa mwekezaji ama pengine neighbor ambaye tunaambia hapa akuja aweze kununua, wewe kama neighbor unaweza mwambia vipi? Naweza mwambia hii shamba by the way ni nzuri. Maana kulipezwa kitambo sana kupandwa. So hii shamba iko fertile sana hapa kwenye iko. Watu wengine wanasema sijui tuko kichakani, hakuna highway hapa karibu. Kuna barabara, kuna highway hapa karibu. Highway iko Mombasa Malindi Lam Road. Na hiyo highway imeguza shamba gani? Hiyo imegusa tayari shamba yenyewe iko hapa tayari. The first shamba tayari ndo napata hapo. Na shamba yenyewe si ndio hii? Shamba tayari. Sawa. Sasa asante sana. Najua tutaendelea kuzungumza. Tutajuana kwa zaidi. Mwenyezi Mungu akubariki. Hatuna lingine. Thank you. Sawa. Asante. Chonja. Good. Bila shaka tunaweza kutamatisha. Tika na kio. Katutigera riri. Mr. Matthew kipindi chetu Amerika na Anthony. Eno maragia handu ri. Ukagwa thiriri. Ni guciarwo kiaragia gitumaga kingire kana ni skulu ya mathomaga ciritũ we ngai nĩ mwĩhokeku hĩndĩ ciothe. Tuge atĩrĩrĩ, thengiũ mũno makĩria Mr. Matthew, twanyiha mũno
Thank you. Asante sana. Yes. It's a wonderful day. Yes. Thank you very much. Thank you. Me too, you are so much humbled. Thank you. No gato hoya giranda. Twakena mama. Twanyiha. Turi anake anini. Twandagiria andu. Twandagiria no maingi. No riri. Maji twandagiria andu matari alika ritu. Maji. Nende todi tumuno. Fakiri guciko andu alika ritu tuli twenderia. Twendagiria andu akuru mami witu na baba witu. Mundu ugeretie gutukwira kidogo no Grace wa ilimo peke yake. Mete yake ndio wikira bataraitha. Anyway, thank you muno makiria. No cio gutumire twaria nake thaa ici ndi ona ndani yo thimu. Ona ke thimo ne hindi marokira by the way. Hindi mokira. Thigimurire thimo mbere. That is it. Koguo kuri aria marokira thaa ici report imwe nayo. Koguo twatigia around 11 plots. Ondo penina ida akio igiri. Nake murato yo gwa ko ndenda kuhuria immediate twarikia live. Ona kene kwa igiri. Koguo gutigera buroti 11. Ihenya riaku ni riguguteithia kuoya handu haha na kegwiri undu mwe taru acio moete ngitho ni wone diaspora ita imagine ati mugikara haha ni kairia kandu diaspora ndu kuno horo cio ni mwega muno koguo mukihakuria murakuria na cioneki ciana kuunja riu meguka mabando ni cioneki citu mabiri ru kurehe uciato guku kiria monaga kuria ri nikio meguka gwakati kiria giguku nigetha ningi mambie wone mikawa ya guku no yambia gucenjio taru ndathire kuria Dream of Africa ndika ni uwi Dream of Africa hemuka Sundays ndoni ni gayukanite kwina Dream of Africa hena ungiuretwa gatia muka ucio riu ni international na mwakire waku waguo ri ti wa guku no rehetwo no ndu ariku wa andu aya koguo twacokia ngatho nyingi muno makiria mundu ungienda buroti haha gatagati ga icio 11 cia tigara okay inbox yakwa 0798008008 0798008008 kana okay inbox ya Mr Kahora 0729870822 0729870822 Orocio koro mwega na deposit ni 50,000 icio igire hena mieri 3 ungigwa kuriha cash ni wega makiria ni gukorwo tuhuthiirie wira ni gatwambiririe process document cia ku immediately na orocio koro mwega so may God bless you so much santeni sana God bless you all right thank you